narudi tena Misri naenda Kanani. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩthire na mbere na gũtheremia kambĩini ciayo mũthenya ũmũthĩ makwambĩte hama kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa atongoria a kĩama kĩu mokĩrĩire ũtongoria wa Jubilee makiuga matirĩ mahingia kĩĩranĩro na kĩrĩkũ kĩrĩa meranĩire Akenya hĩndĩ ya kambĩini. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo nĩwe Raila Odinga nĩaugire wona mahota gĩthurano kĩa mweri wa kanana marĩ na maũndũ maingĩ maharĩrĩirie Akenya, akiuga hĩndĩ ĩrĩa marĩ thirikari-inĩ ya ũrũmwe nĩ matabanirie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Sasa waliambia wa Kenya ati wakishika utawala ati watatengeneza barabara na lami kilomita 10,000. Umeona lami hapa? Umeona lami hapa? Zile lami ambazo ziko hapa zitengenezwa na Raila na Kibaki. Ama sivyo? Sasa kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Odinga hamwe na munini wake niwe Kalonzo Musyoka nĩmokĩrĩire gavana wa Machakos niwe Alfred Mutua makiuga atĩ agĩrĩirwo nĩ gũikio nja hĩndĩ ya gĩthurano kumana na ũnyitanĩri wake na thirikari ya Jubilee. Wangapi wanasema hakuna Jubilee Ukambani itapata kiti hata kidogo? Wamepata hiyo wherever they are. Wherever they are. Tuliwaita akatune. Kanatiwo. Akatune na tusaotoa akatune. Sijui anaitwa chafu chafu sijui nini. Hakuna kitu kama hicho. Raila NASA hawa. Wavinya NASA hawa. Muthama NASA hawa. Machakos NASA hawa. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi niwe Dr. Evans Kidero ndanatigwo na thutha kũhũra thirikari ya Jubilee akiuga nĩ iremetwo nĩ kũhe mũingĩ wayo irio. Is a fighting zone, a battleground zone. Hiyo ni uongo. Kwa ajili Nairobi tumeandikisha kura 2,000,000 na 60% ni yetu. Nake gavana wa Mombasa niwe Ali Hassan Joho nĩ ateanĩirie mĩario ya thirikari ĩgiĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa secondary. How many times mimi nimekuambia usicheze na Raila na usicheze na Kalonzo? Wewe unataka kuja hapa tunakutime sisi. Na naona Uhuru Kenyatta ameshika mwelekeo huo. Hata wewe tunakwambia wadosi hapana umri yako. Ngwatanĩro ya NASA wĩtanyĩtwo gũtwara kambĩini ciayo mwena wa gĩcũa-inĩ kiumia gĩũkĩte. Weka mabango ya 10 million strong juu. Ngĩripotera Kameme TV niĩ Geto Wambui mwarĩ wa Njihia.